Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? Tigĩcemanie, nĩtũgĩe karĩko wawa. Ndigwĩtaga baby yakwa. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comet Crash, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as one bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on crash games na ukash out wins bigi bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Ha wĩra nĩ nyendaga ngaingĩra mũhuko. Niĩ nani mũndũ ũtararuta wĩra kiburi tũtikũiguana nake. Kwanza ndiramenya wewe, we ni kichwa ngumu sana na ndagĩkwĩra ũũ ũrĩthikagĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra na ndeto icio Ngai gũcikinyĩirie nginya thoguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda gũkũ ũgĩthomathomera, niĩ ona ndirĩ wa rũrĩra rwanyu, twĩ hamwe nginya hau. Reke ngwĩre Wanjikũ, ma no nĩ batiĩ gũkwĩra ma tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta. Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Ti mawĩra ũramenyerete ona mbere ũinatanoka kũhikĩra thoguo. Good, thank you, thank you muno. Nĩ twacokereria twĩna Charles Ndegwa kuna dawa. Anyway, ndarigĩtwo nĩ ndawa ĩrĩkũ ũgũka na ndũgoke na cia mĩtĩ na rĩngĩ ti njĩtĩkĩria. Asante. Mwangi wa Gĩthĩnji aranjĩra ngũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka itũra rĩa mbunge na county, which is more closer to Wanjikũ as a unit of governance kũringana nawe? Yani na njĩra nguhĩ, gatagatĩ ka governor na member of parliament, mũmbunge, nũ ũkoragwo hakuhĩ na Wanjikũ? Nĩ governor. Tondũ governor aratongoria thirikari. Governor nĩ thirikari. Governor nĩwe na resources. Mũmbunge tiga nĩ siasa ũrĩa ciatũtwarire rĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ maũndũ matatũ peke yake. Nĩ kũ represent Wanjikũ thĩinĩ wa mbunge, nĩ registration na oversight. Maũndũ macio mothe hatirĩ resources mũmbunge nacio. Koguo governor nĩwe na ũhoti wothe wa Wanjikũ. Ĩĩ, okay. Mwaka ũyũ ũngĩ nĩ mwaka wa gĩthurano, bwana wa Mbũgũ. Yes. Ona gũtuĩka mũndũ wĩ nja ya Kenya no ecirie gĩthurano nĩ kĩa mwaka ũyũ. Nĩ ma. Kana no mũno ecirie nĩ kĩa next week. You are right. Nĩ ũrĩa ciaca ĩgĩcacire. Na andũ aya othe niĩ ndamathikĩrĩria, tondũ thikagĩrĩria andũ othe rĩ, no ngwĩre ũcio nĩ areka wega kana nĩ areka ũru, ona ũcio ũngĩ no ngwĩre na no ngwĩre. Nĩguo. Thaa ici kana kiumia ta kĩmwe ũguo gĩthiru, kĩrĩa kĩrarĩ igũrũ mũno nĩ irumi. Na atongoria kũhũhania, kũrumana na gwĩtana ciugo we. Nĩguo. Gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, Ngai atũkinyĩrie rĩ, tikĩo kĩa mbere Kenya. Nĩguo. Kwanathuranwo ona itarĩ mũciare nĩ njĩragwo nĩ gwathuranagwo nĩ ta ndĩ mũnini, njigua nĩ mwarithagio raini andũ a Kenya. Nĩguo. Koguo na gĩkĩ gĩgoka na gĩthiĩ. Nĩguo. Na bũrũri ũtigwo. Yes. No ũngĩrora ithurano nyingĩ cirehaga kĩguoya. Nĩguo. Andũ nĩ manjirie gũthama, andũ nĩ marutanĩire mĩkana, yani gĩthurano kĩrehaga mahathara meho we. Nĩguo. Na ta mwaka ũmwe thutha wa gũthurana rĩ, ũkona bũrũri gũtirĩ ũndũ no inegene. Nĩguo. Mũna meciria marĩkũ ma kũrehe ndawa hĩndĩ ya gĩthurano, mbere ya gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano? Nĩguo. Nĩgetha Kenya magathuranaga matarĩ na guoya. Thank you. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, bwana Kamau, na Kenyans okorwo gwĩ kĩndũ menakĩo thaa ici nĩ uncertainty, matirĩ na ũma atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo kĩrĩ peaceful. Matirĩ na ũma Nĩguo. Atĩ bũrũri witũ ndũkaingĩra kũrĩa tumĩte. Rĩu rĩ, kuna dawa rĩ, harĩ ũndũ ũmwe tũproposĩte na no twende akenya matũnyite mbaru. Nĩkĩo tũrauga maũndũ mamwe Ngai atũteithie twĩke mbere ya gĩthurano. Harĩ kĩndũ tũreta transitional clause. Nĩ kuga? Transition clause tũrauga atĩrĩrĩ, president ũrĩa wĩ mamlaka-inĩ rĩ, gwakinya nĩ biringi yahuhwo ya campaign rĩ, ithuĩ tũra propose akarekereria ũtongoria kũrĩ ũ. Good. Arekereria ũtongoria rĩ, tũkauga Chief Justice akoya ũtongoria. Tũrauga atĩrĩrĩ, temporary relief. O hĩndĩ ĩno ya tondũ gĩthurano nĩ ta ituĩka. Exactly, nĩ ituĩka nĩ ma. Na president rĩ, hihi nĩ aradefend gĩtĩ gĩake kana nĩ kũrĩkia rĩkia? Koguo akĩdefend rĩ gĩtĩ rĩ, gũkorwo hena ũngĩ ũikarĩire kwa ihinda. Kabisa. Rĩu tũkauga atĩrĩ, aikarĩre kwa ihinda, tondũ rĩu ũgwati ũrĩa twĩnaguo rĩ, president ũrĩa ũradefend gĩtĩ ena powers, ena instruments of power, nĩ wĩna mahinya mothe ma kĩmbirarũ, nĩ wĩna mahinya ma kĩmbirarũ. Na ndĩrona tweraga Kenyans atĩrĩrĩ, Aya kau nĩ kega. Eh? Ndirĩ ndeciria ũguo. Ehe. Nĩguo kũhana. Tweragwo atĩrĩ, ukiona ya mwenzio inanyorewa, tia chako maji. Tia chako maji. Nĩ tũronire Tanzania ũrĩa kũrathire. The incumbent president ũrĩa gĩtĩ-inĩ akauga ndangĩrekeria mamlaka. Tũrona nginya hĩndĩ ya campaign opposition ndĩrakorwo ĩna ũhoti, aramĩagithia ũhoti. Nĩ mahahithĩirio mũno acio. Na nginya risk cia gũthima internet and everything, influence ya power. The same thing ĩra happen Uganda. Tukauga atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, mwenzetu tumeona amenyolewa, we are not exemption. Rĩu kuna dawa tukauga atĩrĩrĩ, tuhĩtũkie watho, gwakinya nĩ hĩndĩ ya campaign, president akeherera gĩtĩ agathiĩ gwĩka campaign ta candidate o ũngĩ o wothe. Neyo rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtwĩtaga fairness, level playing. Two, ndangĩkorwo na ũhoti wa kũ-influence elections, tondũ nginya hinya wa thigari ndarĩ na ũhoti ũcio, gũtirĩ na power nayo ya gũ-control. Hinya ũrĩa tũramũtigĩrio nĩ ũmwe peke yake, wa commander in chief of armed forces, hiyo peke yake. Na State House nĩ ya gũikara. No harambĩ tũkera CJ ingĩra Harambee House, kumagia haha nginya president agatangathwo, president elect atangathwo, nĩrĩo ũkarekereria kĩ. Koguo rĩ, hau Kenyans no makorwo mena matumaini atĩ gũtigakorwo na kĩndũ gĩtagwo interference ya elections, gũtigakorwo na misuse of power. Nĩkĩo tũramera no tũkorwo twĩna peaceful elections through changes cia mawatho. Yes. Mũrendekithia agacibao gaituĩka. Exactly. Yes. Hĩndĩ ĩno ya ituĩka ya gĩthurano rĩ, ambe ũkĩrĩrie gĩtĩ mũthuri kabisa, tondũ nawe no ũrenda gũikarĩra rĩngĩ. Yes. Yes. Mũthiĩ mũkang'eng'ane na arĩa ũtarĩ na mahinya maya na maya. You are right. Ũgwĩciria tũrũaga nĩkĩ hĩndĩ ya ithurano? The power. Nĩwe rũagĩrwo. Andũ marũagĩra power, na Kenyans tũkaingĩrĩrio thĩinĩ, nĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ waingĩrire thĩinĩ wa tribal. Ũkabira. Ũkabira. Andũ mararũĩra mũndũ wao. Niĩ ndagĩciria ũkabira nĩ ũrathirire 2022 rĩrĩ Gĩkũyũ gĩathura Ruto president, na Agĩkũyũ aya amwe mathura Raila. Ona gũtuĩka kuga ũguo ti kuga atĩ Agĩkũyũ nĩo marĩ ũkabira. You are right. No nĩ tondũ tũraria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Exactly. Reke tu ona tukiuga ũhoro wa ũkabira rĩ, ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ tũtiendetwo, tondũ ona thutha wa kweheria wa gũthura mu president ũtarĩ mũgĩkũyũ, ũmũthĩ tũretwo tũrĩ wa kabira. Koguo element ya tribal kaingĩ yũkagĩra against us, nĩ tondũ wa ũrĩa tũkiugaga ũingĩ witũ na ũrĩa tũhana, geographical kĩrĩa locations citũ kũrĩ tũrĩ. Rĩu nĩkĩo ũrona mũgĩkũyũ ena threat nene mũno mũno mũno. So tukiuga ũhoro wa ũkabira ti mũthiru, na mũkabira it is in reference to us. Gũtirĩ andũ angĩ mahĩtagwo bũrũri ũyũ, nĩ ithuĩ tũhĩtagwo mũno. Gũtirĩ andũ angĩ mahĩtagwo. Koguo tukiuga ũhoro wa ũkabira, tũrauga nĩ ithuĩ twĩtagwo wa kabira, twĩke wega twĩke ũru, ũgakora no ithuĩ tũrahĩtwo. Mũhĩtagwo nĩkĩ? Reke tuge nĩ harĩa Ngai atũigire na kĩo gitũ. Harĩa Ngai atũigĩte na kĩo kĩanyu na kĩo gitũ Ehe. Na sacrifice, Mũgĩkũyũ nĩ amĩkaga sacrifices nyingĩ mũno. Mũgĩkũyũ nĩ asacrificete bũrũri, na nĩ mũndũ angĩrutĩra mũno ona gũtarĩ na maũndũ arenda, tondũ okorwo he kĩndũ Mũgĩkũyũ arĩmagĩra nĩ thayũ. Mũgĩkũyũ akorwo agĩcaria thayũ na kĩhoto. Na kĩhoto. Na indo icio nĩcio citũmĩte atuĩke thũ ya andũ aingĩ. Aku nĩkĩ gĩkĩ ũracaria? Haya, ta twĩra atĩrĩrĩ, tũtigĩte kanini tũrĩkie. Nĩ twarĩ na igeria rĩa mũthemba ũyũ wanyu rĩetagwo BBI. Nĩ tũ ũrĩa yathire. Nĩgetha igeria rĩrĩ rĩanyu rĩtikagere gacĩra ta kau rĩ, hihi mwĩgitĩire atĩa kana mũrarĩgitĩra atĩa nĩgetha rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra? Tondũ watwĩra gwĩkinya mũico wa mweri ũyũ mũrenda kura 1 million, ti kura, sorry, signature. Signature. 1 million, na cigakinya kwanyu atĩa? Nĩguo. Cio nĩ ciũria ta ithatũ hamwe hamwe. Nĩguo, thĩinĩ wa Kuna Dawa nĩ tũthondekete kĩndũ kĩretwo website nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ maya. Waingĩra thĩinĩ wa Google kana wa Facebook, wandĩka rĩtwa Kuna Dawa, nĩ ũgũkora kĩndũ kĩretwo form ya Kuna Dawa. Thĩinĩ wa form ĩyo rĩ, tũraugire nĩ tondũ wa time ĩrĩa ĩhana, maũndũ maitũ mothe tũmeke online. Koguo kũihũria signature nĩ online, tũgũciĩka through online. Koguo that is the first step tũtĩkĩte ya ku make sure nĩ twa realize this process. Ĩĩ. Okay. Atĩ wanjĩra website ĩretwo? Ĩretwo Kuna Dawa Initiative. Okay, Kuna Dawa Initiative. Yes. Na ũgĩthiĩ kũrĩa mũndũ angĩgungu nĩ ũgũkora ũhoro ũcio hau, eh? Exactly, ũgũkora the draft itself, nĩ ũkũhota kũmĩthomera hau. Unaenda kũmĩ download, nĩ ũkũ download kuma hau. Na still hau nĩho tũrauga nĩ ũgũcainĩra, na still ũteithio ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo nĩ ũgũtũhera o hau ũguo. Nĩguo. Yeah. Fomu hihi ĩroria ciũria ta irĩkũ? Fomu ya kũihũria ĩroria maũndũ manini mũno. The county, tondũ rĩu IEBC yendaga ũkorwo one, no nginya ũkorwo registered voter. Koguo no nginya ũheane county yaku, ũheane constituency yaku, ũheane ward yaku na polling station ĩrĩa ũkoragwo. Maũndũ macio mothe ndũgũthiĩ gũcarĩrĩria. Wathiĩ wa click, nĩ ĩgũkũria county, ĩgakũrehera county, ũgakiriki county yaku, ĩgakũrehera constituency. Maũndũ macio mothe meho, nginya polling station ĩrĩa wĩikagĩria kura ĩrĩa hau ũguo ũrĩkirikaga, ũga select, ũkauga nĩ ĩno. Nĩguo. Haya, Na tũkĩrĩkĩrĩria. Namba cia kĩbandĩ. Nĩguo, thengio. Tũkĩrĩkĩrĩria, he ndawa ĩngĩ muonete mũngĩhe bũrũri ũyũ, ĩ mbũrũgũtũ kana ya cindano, kana ona kana nĩ gũgĩthiĩ thieta, nĩgetha mathĩna marĩa magũmĩire andũ aya makinye mũico? He ũndũ ũngĩ mũrona mũrenda kũ reform? Bwana Kamau, ũngĩrora thĩinĩ wa meyandĩkithia maitũ, twĩna articles nyingĩ mũno thĩinĩ wa draft ĩno. Kwĩna maũndũ ma human rights, kwĩna maũndũ ma auditor general, ũrĩa auditor general angĩtiga gũkorwo arĩ mũndũ wĩtagwo etagwo te whistleblower, tondũ auditor general akorwo arĩ whistleblower. Koguo twĩna meyandĩkithia make. Human rights, Kenya Human Rights Commission, he powers still twandĩkithĩtie. Ta rĩu ũguo ũronire anake moragwo gwakwo, kwĩna abductions, nĩ kĩriga nginya ũmũthĩ ya mysteries. Gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ ũngĩndĩa ku uncover maũndũ macio. Nĩ tũhete Kenya Human Right prosecutional power. The same thing tukahe the auditor general prosecutional power. Ũngĩthiĩ ũthome meyandĩkithia maitũ, nĩ marauga maũndũ marĩa twĩnamo. Na still nĩ tũthiĩte tũkauga thĩinĩ wa governor, ũngĩrora governors itũ meyandĩkithia-inĩ hau twĩnamo, he kĩndũ governors maimirwo nĩ thirikari nene. Nĩ kĩ kĩu maimirwo? Governors nĩ maimirwo kĩndũ gĩtagwo administrative power. Tũkauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora county commissioner nĩ makorwo mena administrative power cia county. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa national celebration, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na authority nĩ commissioner. Tũkauga tũcenjie maũndũ macio. Kĩndũ gĩtagwo county security committee, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcia nĩ governor. Icio nĩcio ciracokeria governor mahinya make ma county, nĩgetha ahote ku execute ũhoti ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ. Koguo tũkauga governor acokerio ũhoti wa gũcia county security committee, akorwo nĩwe chair wayo. Nĩguo. Number two, Tukauga nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma deputy governors, matikoretwo mena responsibility. Thĩinĩ wa meyandĩkithia maitũ tukauga the deputy governors maheo responsibility ici cia coordination, supervising and coordination of county functions. Icio nĩcio tũmahete. Koguo twĩna meyandĩkithia maingĩ mũno marĩa me hau. Nĩ time tũtarĩ nayo, no meho maingĩ mũno mũno. Nĩguo, nĩguo. Yeah. Twĩna ndagĩka 2 tũrĩkie ũkiugaga ũhoro. Nĩ mũrorete mũkona hita bũrũri ũyũ ũkoragwo na atongoria aingĩ, hihi ta magovernors twĩna aingĩ mũno, MCAs ta twĩna aingĩ, ambunge nĩ ũkũgwetete ũhoro wao. Yani warora atongoria nĩ muona ta Kenya hihi na andũ aingĩ na ndĩkinyĩtie ũtonga hau? Actually ũngĩrora ta rĩu county rĩ, tiga nĩ representation, face ya representation rĩ, no ciendeke gũkorwo cirĩ no rĩu tũkauga nĩ tondũ wa representation, tondũ county rĩu nĩcio ciokire gũteithia bũrũri ũyũ, o andũ meyathe meyathe. Tũkauga still no okay, tũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ aingĩ no tũragĩcaria job creation. Katiguo? No maretherwo mawĩra. MCA mena wĩra wao ũrĩa mararuta. Kĩndũ kĩrĩa to devolved unit twagĩrĩirwo nĩ kũ preserve cikare oro ũguo. Nĩkĩo tũkauga okay, tũngĩnyihia mabunge tondũ nĩo matarĩ na wĩra mũingĩ, at least mambo itapungua. Number two, nĩ tũranyihĩtie ma PS nĩgetha thirikari nene ĩrekerie mahinya from 55 tukamacokia 25. So there are a lot of things that we have done through this draft. Good. Warora wa mũico rĩ, mũkenya nĩ ahĩtirie andũ aya athurire kũrĩa mbunge, tondũ twĩrire mathire toro na thirikari nene? Okay, kuringana na katiba na structures citũ, ĩyo nĩyo system twĩ nayo. Koguo until tucenjie the system, ũguo nĩguo gũgũikara. Mahĩtia macio magũthiĩ na mbere na gũcokerwo. Yeah. Thengiũ, bwana wa Mbũgũ. Ngwenda uge ũhoro na wacoka kwanyu kũrĩa Ndaragwa ũkĩmangeithĩrie mũno, na ningĩenda tũmenye nĩ Ndaragwa hahacwa. Okay, thank you. Njokie ngatho mũno kũrĩ Inoro na bwana Kamau, ngũcokeria ngatho. Na nĩ ũrĩũkaga kaingĩ. Thank you so much. Thank you so much nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Niĩ ndĩ wa Ndaragwa, handũ hetagwo gwa Kũng'ũ, Chaupondo. Kũu nĩkuo gwitũ, kũu nĩkuo nyumĩte. Nĩguo, nĩguo. Na ngĩrĩkĩrĩria njire Kenyans, maũndũ maya twĩ namo no nĩ mekũhotekeka. Metĩkĩre matũnyite mbaru, metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa Kuna Dawa Initiative, macaine kuma rũciũ. Na nĩ tũrera Kenyans nĩ tũrera twĩna desire nene mũno ya gũcera matũũra-inĩ. Mweri ũyũ ũmwe nĩ tũrenda tũkorwo twĩna kĩndũ kĩretwo road shows, na nokorwo tũtigũkinya kũu rĩ, matũteithĩrĩrie matuĩke ambassadors aitũ. Mũndũ wothe ũigua ndeto ĩno ũmũthĩ nĩ athiĩ thĩinĩ wa draft ĩyo, nĩ atuĩke ambassador wayo na twanjie gũcain na nĩ tũgũtobora. Tũretĩkia by 2027 tũinũkwo twĩna maũgarũrũku maya mothe. Yeah. Asante Ngai. Thank mbere. you. Thank you so much, ndakena mũno. Karibu sana, no ngũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ ndaigua wĩna ũndũ ũroiga. Thank you, thank you so much. Asante, Mr Charles Wambogo kuma Ndaragwa, Nyandarua County. Ndereti ĩyo tũkũmĩkinya hau. Mwĩroreri, nĩ waigua rĩranjĩrire na ndawa, ndemũrire toka tuone, ngwetereire iria cia ibũyũ, kumbe nĩ meciria nĩ andũ marona haraihu. Njĩra wa gĩthĩnjiũka mũtwĩre ũhoro wa Niko Kandi, megũkorwo na Sophie Mũgũre. Niko Kandi yakwa ĩha, tondũ ona niĩ ndĩ nayo, ona ndũrĩ nayo. Niko Kadi. Tuko Kadi. Niko Kadi, tuko Kadi. Asante. Thank you. Tita gũkũ kumagwo. Thank you. Mũrata, ndũkuona maya nĩ magegania? Kanda ya kũra njĩra rĩu ĩragĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũkũmakaga hatarĩ na gĩtũmi. Aca Savi, kwaria ma njĩra ĩno ndirona tarĩ njega. Ũkengu ũrĩa ũkoragwo na mũhiki, niĩ ndirona wĩ naguo, nĩ ta ũrathumbũka nĩkĩ? We ũraigua wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa kũhenia Sonam, rĩu nĩ ũrathumbũka. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ mũtumia ũkoragwo na wara mũingĩ. Kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona, rani ndahuana te mũkenu. We hihi no akorwo hena ũndũ ũramũthumbũra kana nĩkĩ? Andũ matarĩ itĩo tawe ndingĩmenda gwakwa. Mũtumia ũyũ ũraconorithia nĩ mũtumia wakwa. Niĩ baba ndikũriganĩirwo. Ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria. Niĩ ndĩrĩkoragwo nawe. Ha wĩra nĩ nyendaga ngaingĩra mũhuko. Niĩ nani mũndũ ũtararuta wĩra kiburi tũtikũiguana nake. Kwanza ndiramenya wewe, we ni kichwa ngumu sana na ndagĩkwĩra ũũ ũrĩthikagĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra na ndeto icio ngai gũcikinyĩirie nginya thoguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũtinda gũkũ ũgĩthomathomera, niĩ ona ndirĩ warũrĩra rwanyu. Twĩ hamwe nginya hau. Reke ngwĩre Wanjikũ, ma no nĩ batiĩ gũkwĩra ma tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta. Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Ti mawĩra ũramenyerete ona mbere inatanoka kũhikĩra thoguo. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, twara haro ciakuo na kũu, ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Gen Z gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũigue muonere wao wa maũndũ ũrĩa mahana gũkũ bũrũri-inĩ. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio ĩkoragwo ĩ 22488. Ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live nĩgetha ũtũme ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tuonane. Nĩngwenda mũno gũkorwo nĩngwenda kwĩra mũciari angorwo wĩna Gen Z hau, reke tũigue woni wao, mũreke na mũreke meyarie, mũnengere thimũ angorwo ndarĩ na thimũ nĩgetha andĩke message yake atwĩre nĩkĩ kĩraria kĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa studio ndakwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sophie Mugure wa Njehia. Ũyũ nĩ mũndũ muonaga kũrĩa mitandao-inĩ, nĩ mũndũ ndĩronete in our sister station ĩtagwo Citizen akĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa campaign mena ĩretwo Tuko Kadi. Tũkũmenya Tuko Kadi nĩ kuga atĩa, nĩ tũkũmĩ challenge na tũmĩũrie ciũria, tũrie ciũria nĩgetha tũmĩ understand ithuĩ tũtarĩ tũra understand Tuko Kadi nĩ kuga atĩa. Mugure wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega. Nĩ ndakena nginya nĩ kũigua nĩ ũraria Gĩkũyũ. Nĩ ngũgeria. No na wagĩtukania gũtirĩ thĩna harĩa ũkũigua he haritũ rĩ, nĩ ngũgũteithia na gũ-translate nĩgetha ona ũmũthĩ ũkiuma rĩ, ũkorwo nĩ wagĩa na rĩrĩ na crash course ya Gĩkũyũ kĩrĩa kĩritaritũ. Ĩni. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Thika. Thika ha? Na ndĩrenda kũgeithia andũ aitũ a Thika. Nyumĩte Thika, Thika Township Ward, Ngoingwa. Ndĩrenda kũgeithia arata akwa ta nyina wa Nyambu. Na nĩ ndĩmere ndĩrenda gũkorwo MCA wao. Haiya, nyina wa Nyambura nũ? Nĩ best yakwa. Nĩ best. Karibu sana. Thank you. Reke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, mũrĩ ta andũ ethĩ rĩ, what about you that is not understood? Ta njĩra ta ndigithũkanĩria rĩrĩ, ũhoro wa kũregana na ũndũ na ĩgatiga kũblemwo tarĩ rebellion. Nĩũĩ, nĩ kawaida kuona andũ makĩona mbeũ njĩthĩ me rebellious, tondũ tũkoragwo twĩna energy, tũkoragwo twĩna maũndũ maingĩ, tũkoragwo twĩ andũ ndũkũnjĩra ũũ, niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ. So tuoka na kĩndũ rĩ, andũ maita maingĩ monaga ta nĩ rebellion, no kaĩ nĩ hĩndĩ tũrenda kwĩra andũ a Kenya rĩ, nĩ atĩ twakinya of age na twĩna meciria mega sana sana he bũrũri witũ, na nĩ tũrenda kuona ũgarũrũku na tũrenda kuona maũndũ magĩthiĩ kũringana na ũrĩa katiba ĩrauga. Haya, itanakũria ũrĩa ũrona bũrũri ũhana, tondũ of course nĩ wĩna opinion, especially ta mũndũ mũnini rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ ta andũ anini rĩ, he andũ maramũ challenge makaiga atĩrĩ, mũrenda maũndũ mekĩke, mũretwo microwave. Microwave. Microwave, mũkerwo atĩrĩrĩ, mũrenda maũndũ mekĩke thaa ici na ũrĩa tũrenda, na kwaga gwĩkĩka ũndũ ũngĩ, it is either a way or the way or the highway. Onawe nĩ njũĩ wĩ mũnini, onawe wendaga ũguo, wendaga maũndũ mahanĩke o thaa ici, o thaa ici, o thaa ici, no kaĩ nĩ tondũ nĩ tũrona matukũ nĩ marathiĩ, nĩ tũrakũra na tũtirona iroto citũ cigĩũka gũkinyanĩra. Twĩ thukuru rĩ, tweragwo ũthome, warĩkia gũthoma nĩ ũkuona wĩra na nĩ ũgũkorwo na maica mega. No twathomire, twahĩtũkire, tuoka gũkũ nja rĩ, tirĩ mawĩra, gũtirĩ system ciratũteithia gũtherema. Tuona aca, no nginya twĩke ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha tũrehe ũgarũrũku ũyũ haraka. Ĩĩ, he mũndũ ũtarĩ ũramũ understand tuko kandi nĩ kĩ na nĩ kĩ na nĩ kuga atĩa? Reke nyambi na kuga nĩgetha twanjie campaign ĩno ya tuko kandi rĩ, twaikarĩte thĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkĩũria tũgũka hamwe atĩa rĩngĩ, tondũ rĩrĩa twaumĩrire 2024 nĩ tũragirwo, andũ aitũ nĩ mara waliumia sana kwa street, so together ũrĩa nĩ tũgũka hamwe, twauga nĩ tũgũthiĩ njĩra ya katiba ĩrĩa ĩrauga tũthiĩ ballot na tũhũre O kura. Handũ ha gũthiĩ maandamano rĩ, Ĩni. mwacaria njĩra ĩngĩ ĩrarũmĩrĩra watho. Ĩni. Oh, now I get. Na Ehe. Harĩa hakũrũmĩrĩra watho rĩ, nĩ hagũ preserve maica ma andũ aitũ, tondũ nĩ ũrona andũ aitũ nĩ maroragwo na gũtirĩ justice. So aciari aitũ nĩ mararĩra mũno kũ lose ciana ciao, tũketha bũrũri mwega na ciana ciao ciathiĩ, no bũrũri ũrathiĩ thĩ. Twauga handũ ha kũ insist na maũndũ ma maandamano rĩ, reke twethe njĩra ĩngĩ ya gĩgatiba ya kũhũra kura. So tuko kandi rĩ, nĩwamenya wathaka mũthako wa kandi rĩ, wauga niko kandi, ũrauga ndĩna kandi ĩmwe na niĩ no ndĩkie mũthako ũyũ. You're right. Na ndekĩrĩra kandi ĩno metha-inĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩ Nĩ ũgĩkorwo mũndũ ũngĩ nake ahithĩte njoka ĩtagwo njoka kana njei, tũmĩtaga na kare, nĩ kare, by the way, nĩ kare. Ĩni, ĩni. Kare nĩ tũmĩtaga atĩa na Gĩthũngũ? Ĩ. Ĩ. Ĩ, ĩtagwo nĩ rĩ rĩtwa rĩayo? Aca. Ĩ, tumaga ũguo tũmĩtaga kare. Rĩu mwakĩta ũkĩhitha njoka nake akorwo ũrĩa mũracindana nake ahithĩte kare. But anyway, either way, haya, mũkiuga nĩ kandi mwĩnayo, mwĩna kandi, kandi ĩrĩa ĩkũrĩkia mũthako ũrĩa mwĩnaguo no ĩrĩkirio na kandi ĩmwe na nĩyo mwĩnayo. Ĩni. Okay. Na kandi ĩno rĩ, nĩ ya kũruta watho mũru, watho wa ũragani, watho wa maheni, watho wa kũhũthĩra language njũru na kutukanana. Tũtirenda watho ta ũyũ. Kĩrĩa tũrenda na kandi ĩno rĩ, nĩ gũcokia bũrũri witũ raini njega, nĩ gũcokeria aciari aitũ happiness. Nĩ wamenya aciari aitũ nĩ mararĩra mũno, biacara citirathiĩ wega, Pension ciao nĩ icio ciroywo atĩ ciake barabara. Aciari aitũ nĩo arĩmi marerwo maume macamba mao moke taũni maikare affordable housing. Kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ kũhũthĩra kandi itũ gũcagũra leaders ega arĩa megũbuata katiba na arĩa megũbuata watho nĩgetha tũkorwo na bũrũri ũratherema. Mũndũ ũra challenge your thought araiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu mũndũ othe mũgũthura angĩkorwo mũtigũthura ũrĩa wĩho rĩ, ndarĩikarĩra gĩtĩ kĩu mũkona ũrĩa angĩka. Ũguo nĩguo tũrenda. Mũrenda gũ-test mũndũ atarĩ araingĩra gĩtĩ? Ĩni, tũrenda andũ fresh. Nĩ ũramenya thaa ici political scenery ya bũrũri witũ rĩ ĩihũrĩte anasiasa a kuma tene. Nyuma primary ngiuma high school no ngũiguaga andũ acio acio acio. Thaa ici ta ayuthi rĩ tũrauga nĩ tũrenda new faces, tũrenda andũ erũ, tũrenda andũ arĩa megũka gwĩka wĩgarũrũku wa maũndũ ma bũrũri ũyũ, tondũ nĩkĩ tũtarĩ twĩna maĩ, twĩna mĩgũnda, twĩna hardworking citizens. Nĩkĩ kĩratũma bũrũri witũ ũthiĩ thĩ? Nĩkĩ kĩratũma andũ maikare matirĩ mbia, matirĩ happy, matirĩ gĩkeno, no kũrĩra? Tũtibatiĩ gũikara Ta ũguo. Tũkũmenya tondũ rĩu ona twakũmenya nĩguo wega, who is your political role model? Reke njuge Kana role e Kenya, kana model, ndarĩ Kenya, role model wakwa anga ona ũmũthĩ nĩ birthday yake, Wangari Maathai. Wangari Maathai. Ndĩmwendete mũno. What did you learn? Nĩkĩ ũngiuga wathomire kuma kũrĩ we ũngĩhota ku apply nginya we ũngĩuga ũracaria ndĩro njĩra nginya ũrenda gĩtĩ kĩa MCA wa kũrĩa Thika town? Ĩni. Kuma kwa Wangari rĩ, reke njuge nĩ nyendete ũrĩa endete environment, tondũ thaa ici nĩ tũrona thirikari ĩno ona nĩ ĩratinia mĩtĩ Karura, nĩ ĩrenda nginya kũingĩra national park gũthondeka parking. Kĩrĩa nyendete the most about Wangari nĩ wendi wake wa bũrũri ũyũ, atĩ ona e wika nĩ wamenya ena ka story karĩa ka hummingbird, augaga ona wĩ wika no ũrehe ũgarũrũku. So ĩyo ĩ nĩ encourageaga mũno, ĩkanjĩra mũgũre ona kaĩ wĩ wika no ũrehe wĩgarũrũku. Ngĩririkana ũrĩa athire akĩhũrana na president especially ĩyo. Na president Moi ndahekaga ũcio. ũhoro. Ĩni, na arĩ mũru. Tena aumaga hĩndĩ ĩrĩa atumia monagwo ta we ũbataire gũkorwo kũu riko ũkĩruga, meragwo ũbatiĩ gũkorwo o you are just a wife at home. No nĩ a challenge ũndũ ũcio mũno. Nĩ ũramenya Uhuru Park thaa ici ũbatiĩ gũkorwo Times Tower, ĩbatiĩ gũkorwo hau Uhuru Park, no kaĩ ti maũndũ ma Wangari rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, I think tungekuwa nyuma sana. Haya, tareke tucoke, taracoka ningĩ. Ndaikara I'm trying rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kũmũ understand, because mũgĩũka na nyamũ ĩno yanyu ya kana mũgĩũka na mũkĩanjĩria maandamano ma 2024 na 2025 ya marĩ kũregana na finance bill, ĩtiguo? No magĩcoka makĩmetamorphose magĩtuĩka Ruto must go. Yes. Why? Nĩ ũramenya ona twa andamana maũndũ ma finance bill rĩ, nĩ twaugaga nĩ tũtikwenda watho wa kũiya mbia cia mũingĩ, tũtirenda watho wa kuoya mathirĩ, tũtirona mbia icio harĩa cirathiĩ, tũtirenda watho wa wa ũragani. Twaregaga maũndũ maingĩ, no kaĩ finance bill nĩyo yarĩ mbere. So tukiuga Ruto must go rĩ, tũtirauga Ruto mwenyewe ta mũndũ, twauga system ĩrĩa ĩra enable Ruto gũkorwo e hau na areka maũndũ marĩa maratũma akenya marĩre mũno. System ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ MPs aya marahũthĩka, tondũ gĩkatiba rĩ, parliament, executive na judiciary rĩ cibatio o rũhengo rũgeka wĩra rwĩika. No thaa ici nĩtũrona thirikari ĩno rĩ, executive ĩ thĩinĩ wa parliament, ũkaigua MPs makiuga atĩ ithuĩ twerirwo tũ impeach mũndũ, ithuĩ twerirwo tuge yes, atĩ nĩ party position, atĩ nĩ watho umĩte kuma igũrũ. Aca, ithuĩ tũrenda kũ remove system ĩno ĩrĩa ĩriganĩirwo atĩ mwananchi niwe abatio gũkorwo e mbere, atĩ kabla uende useme yes kwe finance bill rĩ, no nginya ũcoke he mũingĩ ũkoria mũingĩ rĩ, ũyũ nĩ ũguo mũrenda twĩke, ĩ kana aca. No MPs arĩa twĩ nao thaa ici rĩ, matithikagĩrĩria mũingĩ, mathikagĩrĩria president. So kĩrĩa tũkiuga Ruto must go na kandi itũ nĩ akũruta, nĩ akũruta Ruto, na ti Ruto wĩ wika. Ruto na system ĩrĩa ĩramũ enable Haya, nitoke koguo rĩ nĩ mũgũkorwo bado nĩ mũgũkorwo na rĩrĩ na andũ mararũmĩrĩra ũrĩa mũrauga, so meaning your organizer kana mũndũ ũrĩa organizer onake nĩ agakorwo akĩ infiltrate kana akahota kwĩra ambunge ũrĩa megwĩka. Don't you think we also we will repeat the same mistake? Tũkorwo atĩrĩrĩ, twĩna mũndũ ũmwe ũreka ũreheria Ruto, no acoke oke bado ena ambunge othe maramũ support kana MCAs kana whatever, na mahote kweherio ehetio igaga ũndũ mageka. Ũrona campaign ĩno rĩ, ĩna face ithatũ. Face ya kwanja nĩ ya kwĩra andũ moye kura. Face ya kerĩ nĩ ya kwĩra andũ maumĩre mahũre kura, na face ya gatatũ rĩ, nĩ ya kũlinda kura icio. No haha gatagatĩ ha kuoya kura na kũhũra kura rĩ, nĩ tũreka kĩndũ tũreta civic education. Civic education nĩ kuga atĩa? Nĩ kwĩra mũingĩ ũũ nĩo MP abatiĩ gũgwĩkĩra ũũ, MCA abatiĩ gũgwĩkĩra ũũ, president abatiĩ gũkwĩra ũũ, nĩgetha senator ndagoke akwĩre nĩ egũkũhe mawĩra, nĩ egũgwakĩra bara, na ũcio ti wĩra wa senator. So nĩ ũramenya ta mũingĩ twamenya roles cia atongoria aitũ rĩ, nĩ tũkũhota gũcagũra andũ arĩa twatwara bunge, twatwara county assemblies, nĩ megũkorwo na mwananchi hakiri-inĩ, tondũ nĩ wacagũra mũndũ aramenya nĩkĩ arathiĩ gwĩka kũu. So ndũgũka kũ ithe kengũrie ũkwenda kũnjĩra gũtirĩ ambunge maugire no he finance bill ĩyo? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩ aramenya role yake nĩ gũ serve mũingĩ na ti gũ serve president. Nĩ ũrona? So this time round tũrenda kũ educate mũingĩ, nĩgetha wathiĩ hau kũhũra kura rĩ, ũkeyona wathiĩ hau he secret ballot ĩyo rĩ, ũkeyona na ũkona maica maku 5 years. Haya, tarĩu tuge mwĩna kĩama, by the way? Kĩama nĩ kĩroka, kĩama nĩ kĩroka. Kĩrĩa tũreka thaa ici rĩ, nĩ kũrehe namba citũ together. Haya, nĩ tũronire mũtongoria wa former mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, former deputy president, akĩoya ũhoro ũcio wa initiative ya Tuko Kadi. Nĩwe ũramũtongoria? Aca. Reke ngwĩre, kĩũndũ gĩkĩ twakĩambia rĩ, tũtikũmenyaga nĩ gũgũkorwo kĩnene ũũ. Yani twakĩambĩrĩrie twĩna hope ya nĩ tũkwarĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yaumĩrĩte barabara-inĩ, tũrenda kũmĩhe direction. Nĩ ũrona? No kaĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩ kĩnene gũtũkĩra rĩ, we ta mwanasiasa wauga wĩ kandi rĩ, wekorwo tu kandi, no ithuĩ twambĩrĩrie, ithuĩ ambĩrĩria a campaign ĩno nĩ tũramenya Tuko Kadi ĩramaanisha nini gwitũ. Ĩramaanisha rĩ, nĩ tũrenda bũrũri ũreka wĩra, nĩ tũrenda bũrũri ũreka consequences he atongoria maraiya mbia cia O mũingĩ. Weka ũndũ rĩ, nĩ ũkathitangwo kana nĩ Ĩni, ũgatwarwo igoti-inĩ. Nĩ tũrenda accountability, nĩ tũrenda justice he arĩa he borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ barabara, nĩ tũrenda accountability ya mbia citũ iria cikombetwo na tũracirĩha every financial year rĩ, nĩ tũrenda accountability. So tofauti ya Tuko Kadi itũ na Tuko Kadi yao rĩ, nĩ ithuĩ nĩ tũra address the hard issues. Nĩ tũrauga waiya mbia cia mũingĩ rĩ, nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ, wakorwo wĩ guilty rĩ, ũthiĩ thĩiniĩ na ũcokie mbia cia mũingĩ. Ta borithi nĩ woraga andũ, nĩ ũgũthiĩ thĩiniĩ, nĩgetha nĩ ũramenya anasiasa rĩ, especially aya a kuma tene rĩ, nĩ macayaga away he hard conversation cia consequences, tondũ onao rĩ, wamathuthuria wega rĩ, nĩ ũkuona mena mahĩtia handũ. So megũka mauge Tuko Kadi rĩ, no matirauga Tuko Kadi ĩno rĩ nĩ ya gwĩka. Hena guoya ũngĩ wĩho kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa maramenya nĩ mahĩtĩtie rĩ, menda kwĩhocia mwena wanyu kana kwĩhithania naku kũrĩ inyuĩ, tondũ you are popular. Maũndũ maya niko kandi nĩ popular. Rĩu niĩ ndamenya nĩ njiyĩte mbia cia mũingĩ rĩ, ngoka ngehithania na inyuĩ, tondũ rĩngĩ nĩ mũranibatara nĩ ũndũ wa financial support kana nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩra nĩ ngũ- nĩ ndoka nĩ nguoneka TV-inĩ na kĩndũ ta kĩu rĩ, nĩ kũ infiltrate ta ũrĩa ningĩ maandamano manyu ma infiltrate nĩ mĩkora. Ũguo nĩguo marenda gwĩka, no raundi ĩno rĩ, nĩ tũramera nĩ ithuĩ twĩ mbere, inyuĩ mũcoke thutha witũ. Twauga tũthiĩ left, tũgathiĩ yani nĩ ithuĩ mbeo njĩthĩ kuga thaa ici. Ngwĩre kaũndũ kega. Yes. He mũndũ andĩka haha YouTube, na haha ndĩramenya ndĩrandĩkĩrwo nĩ andũ othe othe demographics. Niko na 65 years na nitamjoin. Nĩ egũkũjoin? Wow. I think that's powerful, eh? Ĩni. Ehe. Tondũ nĩ ũrona aciari aitũ rĩ, tuko kandi tũrenda kũrehe mũingĩ hamwe, mũingĩ ũrĩa wĩna maono mega he bũrũri ũyũ, ti Gen Z e wika. Tũrenda aciari aitũ matũ join, tondũ acio nĩo mararĩra magĩtuona tũtiratherema. Mũndũ akeyũria, thomithirie mwana ũyũ, ndamũkinya no e nyũmba-inĩ yakwa akĩrĩa irio ciakwa, kamũira akorwo agĩkĩra wĩra na akĩthogithia maica make mbere, nĩ ũrona? So kĩndũ ta kĩu nĩ kĩrandehera gĩkeno mũno, tondũ nĩ tũrona campaign ĩno nĩ ĩrakinya impact kũu macinani na he aciari aitũ. So nĩ gũgũkinya handũ nĩ tũgũka twĩ hamwe ithuothe. I did not vote in 2022 because nĩ ndakuĩte ngoro, but I might vote in 2027 in support of these young people. Na nĩ mũrakinya he handũ mũrahutia, he handũ mũrathiĩ mũkahutia ngoro cia andũ na mũkahutia hau wanjĩra hĩndĩ ĩyo mwaria mwanjia kũ hard conversations rĩ, nĩ mũrahutia karũ nerve ka mũndũ, akona biũ nĩ mũramũhutia. Nĩ ũramenya rĩ, kuma watho wa Kenyatta, watho wa Moi, aciari aitũ nĩ maraingĩrio guoya mũno. Nĩ yani wamezoea hiyo maisha ya uoga, so maroka marona mbeũ njĩthĩ matiretigĩra kwĩra mũndũ "Ruto must go", kwĩra mũndũ "wĩ mũici, wĩ mũragani, nĩ ũiyĩte mbia cia mũingĩ", tũtirĩ na guoya. So mona ũguo rĩ, makona haiya, niĩ ndĩciragia ũguo o hĩndĩ ndingĩuga ũguo, no nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ũyũ, na nĩ mũnini ũũ, nĩkĩ kĩramũtũma auge Auge maũndũ ũguo. ta maya? How do you, ta rĩu inyuĩ mũraranĩria atĩa na aciari anyu nĩgetha ĩkoneka atĩrĩrĩ, thĩ ndikũkũrĩtie kĩũria kĩu tũkĩanjĩrĩria kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, ti kũ rebel ũra rebel, na ti gũkorwo atĩ ningĩ wĩ mũthomu gũkĩra aciari aku, nĩ kuona ũrona maũndũ mategwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩkorwo ĩ conversation ĩtarĩ na ĩtarĩ kwĩhũra gĩthũri kana tarĩ chest thumping? Twambagĩrĩria kũria aciari aitũ atĩrĩrĩ, mwatũtwara cukuru rĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ generation twa benefitire kuma free primary education ya Kibaki. You are right. Nĩgetha nĩguo ũrona tũrathumbũra mũno, tondũ twĩ educated mũno. So wathiĩ kwaria na mũciari waku rĩ, ũkamũria, "Mami, daddy, ũgĩthomithia rĩ, ũkuonaga ngũkorwo kĩ? Ũgũkoretwo wĩna maoni marĩkũ he maica-inĩ makwa?" Agakwĩra, "Mũgũre, niĩ ndendaga wakinyia mĩaka 30 wĩna kanyũmba gaku, wĩna gakari gaku, wĩna kabiacara, wĩna ciana, nĩ wonete mũrũme." No ona thaa ici rĩ, our men, our generation, Ta njĩra kwanja. matingĩona airĩtu. Nĩkĩ? Matirĩ mbia. Ũkuoya mũirĩtu wa mũndũ rĩ, ũmũtware kũ? Ta rĩu weka ndengĩ Akue na ng'aragu. Okay, ti personal tũrathiĩ, no kande ta rĩu ingĩũka kwĩra ndĩrĩbia, no nĩ na hope, ĩna potential. Ngwe na ng'aragu, ngwe niĩ. Niĩ ndingĩtĩkĩra, tondũ no nginya wone mũndũ ena potential na nĩ aratherema e wika nĩgetha ũkubali gũthiĩ gwake, nĩgetha nĩguo ũrona ona our men me of age, no nĩ ũramenya mũgĩkũyũ onaga wega ena ciana, ena grandchildren. So ona ithuĩ aciari aitũ matirĩ na gĩkeno makĩona atĩ tũtingĩkorwo na family young, tondũ tũtirĩ mbia, tũtirĩ mwerekeo wa gũthiĩ mbere. So twarie na aciari aitũ rĩ, tũramera no nginya mũtũteithie kũruta wathani mũru, tondũ kila kitu, Njoroge, nĩ political. Haya, kĩũria Irio kĩngĩ. nĩ political, I understand. Education nĩ political, health nĩ political, and it all stems from good leadership. Haya, rĩu rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, how do you mũkũhota atĩa gũteithia aciari aitũ matikanaikie kura na emotions? No ũririkane gĩthurano gĩa 2022, tũngĩrora gĩthurano kĩa Uhuru makĩingĩra na Ruto, kwarĩ na emotional, kwarĩ na kĩrĩa kĩa pucaga, kwarĩ na sloganeering na kĩ na kĩ na kĩ. Mũkũhota atĩa gũteithia aciari aitũ magĩthiĩ gũikia kura makarora maũndũ mau ũranjĩra ma rĩrĩ, mũndũ ũyũ no atũteithie, mũndũ ũyũ ena wa interest at heart, tweheretie Haya, emotions? Reke nguhe mfano. Rĩrĩa thirikari ĩno ĩ watho-inĩ thaa ici yakoretwo ĩgĩka campaign 2022 rĩ, maragia maũndũ ma mama mboga, maragia maũndũ ma andũ a kibikibi, maragia maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. No thaa ici rĩ, mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ ariganĩirwo mũno. Gĩkomba ithe ndwona ũrĩa meka andũ a gũkũ thĩ. Na hau hau rĩ, president nĩ arũgamire 2022 agĩka campaign Gĩkomba. Ndamerire, mwanjagũra Nĩ ngũmomora Gĩkomba, mwanjagũra nĩ ngũmomora Mathare, mwanjagũra nĩ ngũmũtwara barabara, nĩ nguga mũragwo. Nĩ ũramenya? No thaa ici rĩ, tũrenda andũ meke ũthuthuria wa atongoria arĩa tũrenda gũthura. Na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ he campaign ĩno ya Tuko Kadi rĩ, nĩ tũkũrehe mũtaratara wa gũthuthuria atongoria arĩa tũrenda gũcagũra. Na ũmenye Njoroge rĩ, tũtikũriganĩrwo atĩ IEBC nĩyo ĩna mandate ya gwĩka ũthuthuria wa leaders arĩa megũkorwo me ballot-inĩ. So Tuko Kadi ĩno rĩ, nĩ it is our way ya kũ hold IEBC accountable. Yani tũgũkorwo twĩ bumper to bumper ũũ na IEBC. Ta thaa ici tũrauga rĩ, nĩ mahetwo 1 billion ya gwĩka mass voter registration in 30 days, kũmaanisha o thikũ o thikũ nĩ maratũmĩra mirioni 30. Gwakinya April 30th rĩ, twenda kũmenya 1 billion ici mwahetwo, muheirwo rĩ, ciĩkĩte atĩa. Haya, rĩu haya, ta bethike kwanja he mũndũ ũngĩ wanjĩra rĩu ona tiga rĩu ũraiga wa 65, I'm 72 year old na niko kadi koguo kũrĩ andũ maranjia so you are kĩrĩa ĩtagwo atĩa, gospel ĩno yanyu nĩ ĩrakinyĩra andũ. But now rĩu mwahota gũthondeka harĩa rũgongo ĩ, mũcoke mũkorwo gũkũ gĩtagatĩ-inĩ kuma gavana nginya kũrĩa MCA rĩ? Aca. Eh. Aca, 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 ona harĩa ngwĩrĩte kĩndũ ti Ruto must go, Ruto mwenyewe, nĩ Ruto na system yake njũru. So system ĩno nĩ governors maraiya mbia cia mũingĩ, nĩ MPs arĩa marahĩtũkia watho mũru ũrĩa ũroka gũtũraga ta SHA, marahĩtũka mawatho ma kũhe andũ oru passport. Nĩ tũrenda kũruta MCAs arĩa matireka. Ta gwitũ Thika rĩ, nĩ ndĩronete marutĩte scorecard ya governor na MCA o maũndũ ma Thika Township Ward. Hena gabara gathondeketwo karibaribi na gathondeketwo na mũingĩ. Ũkona andũ aya rĩ, mekĩrĩte bara ĩyo he scorecard yao ya kuga atĩ nĩo mathondekete barabara ĩyo. Hena TVET ĩ kũrĩa karibaribi ĩtagwo Wambeni. County government it is illegally mining murram in that TVET institution, yet warora scorecard ĩyo rĩ, Wambeni technic TVET ĩ hau atĩ nĩma nĩmamĩthondekete. I get your argument. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ athuragwo nĩgetha eke atĩa? Ta rĩu we ithuĩ ndwenda gũthurwo township. Yes. Wendwo nĩgetha wĩke atĩa? Wĩra wakwa nĩ kũ oversight na kũ legislate. So ndathiĩ hau rĩ, ndigwĩtĩkĩra governor oke eke illegal mining karibaribi gwakwa. Nĩ ngwĩra mũingĩ tungane twĩ hamwe, tondũ maandamano rĩ, ithe ndĩrĩ katiba-inĩ. Haya, barabara ĩyo tondũ ningĩ nayo ĩrakwo ĩteithie mũingĩ rĩ, naho egũthiĩ atĩa? Nĩ mũingĩ yaka barabara ĩyo, tondũ nĩ marona thirikari ndĩrenda kũakĩra na kwaura rĩ, nĩo mararigwo gũthiĩ mũciĩ. Mona reke tũnyitane twĩ mũingĩ twĩthondekere barabara. No kaunti ĩgoka kaiga nĩyo ĩrakire. Ĩni. Okay. Wĩra wakwa ta MCA ti gwaka bara, nĩ gũthiĩ mbunge ya county gũ fight governor arore area yakwa, athondeke barabara hau, aheane mbia cia gũthondeka barabara gwitũ. Do you feel korwo twĩna andũ aingĩ ethĩ mena mũcirĩre ta waku, ta bũrũri ũngĩrĩ mwegega Ĩni. in the political leadership kana kũrĩa metha-inĩ kũrĩa? Ĩni, na anda Tuko Kadi rĩ, nĩ tũretha aspirants othe moke tũikaranie, tũbundithanie watho, tũbundithanie katiba, tũbundithanie roles citũ ta atongoria, nĩgetha twacagũrwo rĩ, tuonie mũingĩ haiya. So twacagũra mbeũ njĩthĩ no meke wĩra. So nĩ tũra have conversations ta mbeũ njĩthĩ, ti conversations tu cia kũruta system ĩno. Nĩ what kind of a system tũrenda kũrehe, what kind of a country tũrenda. Twenda bũrũri ũratherema, twenda bũrũri arĩa atĩ a biacara nĩ maraigua wega gwĩka biacara ciao, twenda bũrũri andũ megwĩkwo compensation nĩgetha wathani na maũndũ mathiĩ na mbere wega. So tũraria twĩ amongst ourselves ta potential leaders na tũrauga what sort of, tondũ rĩ, Njoroge, ndikwenda gũkorwo MCA for the rest of my life. No nyende kũhaica haica. Na nigetha haica haice rĩ, no getha no nginya njĩkĩre mũingĩ wĩra. Ramenya hena constituency ĩtagwo Gatundu, nĩ Gatundu He North North na kana South. Gatundu South, ĩrĩa most of their MPs makoretwo me one term. Ĩ, by the way, kũu gũticokagio mũndũ. Ĩni. Mũndũ ũmwe tu anakorwo tũtamũigire, etagwo Patrick Mũirũrĩ, nĩ Gatundu North. Yes. Nĩ one, nĩ one. One term, one term, one term. Right, kuma thaa ici gũthiĩ na mbere rĩ, no nginya tũkorwo na a series of one terms. One term MCA. One term MP, one term governor. Nĩangĩruta wĩra? Mũkamũcokia. Okay. Ona mũkamũhaicia lada. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona ũkĩũrio. Nderwo ngũria atĩrĩrĩ, no kaya andũ ti gũkũruma marakũruma, nĩ gũkwĩra nĩ marakwĩra nĩ maragũsupport. Nĩ wega. So these are very good thing. Tajira, tell her that Gen Zs in this country are not alone. I'm 63-year-old and solidly behind them. Nĩtondũ mũcangi wa njũkĩ kuma Kĩandudu kũndũ gwĩtagwo Embu. Ũgĩgacoka njĩra atĩrĩrĩ, Kenya nĩ tũrabatara iron girl like her, na nĩ araga admire your brevity na braveness. Akaiga Thank you. atĩrĩrĩ, your IQ is beyond your age. By the way, ũthomeire kĩ? We We ũthomete kĩ? Thomeire, thaa ici nĩndĩrathoma watho. Aha, law. Yes. Ehe. No thomeire gũtwarithia ndege. You are a pilot? Yes. Wow. Nĩ ũtwarithagia? Well, nĩũramenya bũrũri ũyũ ndũrĩ wĩra kuma mahinda ma COVID. Warĩkirie tene? Ĩni, ndarĩkirie o time ĩrĩa COVID. Oh, just that's about 6 years ago. Yes. Haya, yeah, you are a pilot. Do you have any flying hours? Yes, I do. I have What is the longest 300. watwarithia ndege? Mombasa. Tondũ ndirĩ ndathiĩ outside of the country ngĩtwarithia na ndege. Na ũracokire gwĩka watho nĩkĩ? Tondũ nĩndĩrenda gũkorwo mũtongoria wa bata. Ndĩrenda kũ understand watho, tondũ nĩ ũramenya bũrũri ũyũ we are suffering because atongoria aitũ matiũĩ watho, matiũĩ katiba, so tura need ũtongoria ũgũbuata watho. Tamaka ndakena ona tiga nĩ ndagĩka ciakwa irathira rĩ, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ ngwenda kũigua your parting shot. Na nderwo ngũre, your ideas is good, but is it possible for the government to give everyone employment? He mũndũ ũngĩũria thirikari no ĩhote kũhe mũndũ wothe? Aca, it is not possible. Kĩrĩa gĩ possible government gwĩka rĩ, nĩ gũkorwo na conducive business environment na taxing programs ĩrĩa ĩratũma mabiacara na iwanda cithereme. Tondũ rore, bad governance nĩ yatũma Coco, company ĩno ĩtagwo Coco, yume Kenya. Company ĩno ilikuwa inaleta clean cooking here Kenya. No amenya Coco go fail Kenya, yatũma Coco ĩfail nginya UK. Coco nĩ ĩthirĩte biũ in the world tondũ wa Coco go fail Kenya. So twakorwo na thirikari ĩrĩa ĩra prioritize good business environment na taxing programs hemo Kenya rĩ, niĩ nĩ ngũkorwo na power ya kwambĩrĩria biacara nyandĩke andũ. So ti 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 atĩ nĩ tũrauga Andũ maheo wĩra. Thirikari no nginya ĩhe o mũndũ wĩra, aca. No nĩ no ĩkĩre level playing field ona ya tender systems ya AGPO, nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ ciga participate harĩ gwĩkĩra thirikari wĩra, nĩgetha ona ithuĩ tuone mbia. Your parting shot, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrenda kwĩra akenya rĩ, nĩ possible gũkorwo na bũrũri mwega, nĩ possible gũkorwo na bũrũri tũtikarĩte na guoya, nĩ possible gũkorwo na watho mwega, nĩ possible gũkorwo na bũrũri ũratherema. Koguo andũ matigakwĩrwo. No mũndũ ndegũka kuma na kũu nja gũka gũtwĩkĩra the hard part. Nĩ ithuĩ twĩyumĩrie tuoye kura, na ti kuoya kura tu, muoye kura, mũhũre kura na mũikare hau mũguard kura cianyu. Haya, kia mũico, wĩtaga atĩa social media nĩgetha mũndũ angĩenda gũgũbuata agũbuate? Ndĩtaga Sophie Mũgũre Njihia. Nĩ ũkũnibuata? Nĩ ũkũnibuata? Nĩ ũkũni- Na nĩ ngũbuata o mũndũ ekũnifollow. Njĩtaga Mũgũre wa Njihia. Mũgũre wa Njihia. Facebook, na TikTok, na Twitter ndĩtaga Sophie wa Thika. Reke ngwĩre kaũndũ funny. Twambĩrĩirie campaign ĩno rĩ, Twitter yakwa nĩ ya Blockirwo. Eni. Uu. Ĩkĩflagwo. Eni. Nĩ kũnjĩra icio away from this car. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Thank you. Sophie Mũgũre, na nĩguo no mũrũmĩrĩre ta Mũgũre wa Njihia kana Sophie wa Thika. Gĩkũyũ gĩakwa ithe Nĩ kĩega. ndiageria. Ah, you are perfect. You are perfect. In fact, nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga na nĩ ngwaria na producer no gũkaga nginya kĩmũrĩ harĩa mũgũkorwo rĩu mũrĩ aingĩ nĩ ũndũ wa nginya time. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na we wish you very well ona ũgĩcaria gĩtĩ gĩa Thank Thika you. Township. Thank you. Asante. Tuma na Gen Z ĩgwĩtwo Mũgũre, na mũraigua Mũgũre nĩ pilot wa gũthoma, no nĩ acokete thukuru gũthoma kĩndũ gĩtagwo law. We mwene mwĩthĩ ngo nĩ ũracaria ũtongoria, nĩguo challenge ĩrĩa ũraheo nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũthura kana ũgĩthurwo ũgakoragwo hena kĩndũ ũratwara kũrĩa bunge. Tũrĩkĩria hau nyitwo Njoroge wa Gĩthĩnji tindia wega kĩrĩa kĩracokeria nĩ tabarĩra ya 穆里。Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ rurumũka. Gatatũ gathure. Muoroto ũrĩ ũgwati wa kwaga mũrũgamo. Thendi 30 nĩguo thogora wa ngunyanĩro ĩrĩa nene mũno yanahanĩka. Judas nĩeyeheragia. Ti ngunyanĩro ciothe irĩ inegene. Imwe ciĩkĩkaga ũkiri-inĩ na thĩinĩ wa wendi witũ kwĩyendera gwĩka ũguo. Nĩkĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria ngoro yaku kwehera harĩ Kristo? From the outside, it is this structure that bears the scales of a 62-year-old nation. This one is Kipande system, a container that was used to keep the identification and traveling documents of Africans. We have migrated archives, the ones that were repatriated from the UK. This information can be accessed upon requisition. The only information that can be accessed should have been stored for a minimum of 30 years. These files are stored in vaults located in the basement levels. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Na rĩu akristiano tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa mũhonokia onawe kũngũĩra ũhoro ũcio na kwĩgũrĩra gatĩri rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Kantafu, Komahil na Eastern Bypass. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma ciringi 200,000, 300, 400, 500 nginya 1,000,000 na gũthiĩ kũmĩona nĩ free transport. Mĩgũnda itũ yothe ĩ hakuhĩ na mataũni na nĩ mĩgũnda ũngĩgũra na ũroke gwaka na yothe ĩna ready title D na nĩ tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha. Nĩ tũrakũhe offer ya 100,000 wagũra cash money na rĩu tũgakwendithĩria a happy Easter. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Yero, mimi nauza dawa yero. Hii dawa ni natural, lile inaita natural ya msituni, hapana chemical. Kama simu iko na shida ya network, hii dawa naweka. Kama wewe iko deni na credit, hii nalipa. Kama wewe iko deni ya pesa ile ya simu, hii nalipia wewe. Yero nakuambia hii dawa msuri, hii dawa msuri kabisa. Yero hii inafanya kila kitu kabisa na kuwa msuri. Na kuwa msuri kabisa yero. Nunua hii dawa na tibu kila kitu ya simu yako. Dial star 811 star 345 hash to get Ndauo as your skiza tune. Eno ndĩrarora ĩtagwo microscope. Na nĩ ũkũririkana twĩragwo atĩ microscope ĩroraga indo iria nini mũno, the minute, iria itangĩonekana the naked eye kana na maitho maya tũrona. Na microscope ndũngĩmĩona kũndũ oro guothe, no ũmĩone thĩinĩ wa laboratory. Na gũkĩrĩ ũguo niĩ nĩngwenda tũnyitane hamwe nawe nĩgetha tũthome maũndũ matiganĩte. Laboratory gũkoragwo kũhana atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere? Mathugumo maku, kĩero gĩaku kĩnene, ona nginyagia thakame yaku ĩthimagwo atĩa? Lab ĩplayaga very big important part harĩ ũrigitani. Tũtinyitanĩre hwaĩ-inĩ thinacara nĩgetha tũhote kũrung'a maya na mangĩ maingĩ megemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo we ũyũ ũtonga ndũgũrĩkaga, twĩnaguo tũgacokeria Ngai ngatho. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigua kĩrũya, tukaigua karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko, no wonjia ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ, tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Mũrurumo, ũcamba na metungumania imatha-inĩ. Nduthi-inĩ gũkũ kwendaga mbĩa hiũ, kĩrĩa wona ũkahuria. Rĩu kwanja tũroetia nini tũtirũke. Kũganagwo irĩ cama, ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra. No ndiamũheire ihũa, ihũa niĩ ndiheaga mũndũ. Ĩhĩ, ihũa no menarĩo nĩ rĩa njũkĩ. Gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi, na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano. Mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ. Mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Thandĩ cia Kiumia. Kwandĩka ararĩ mũthamaki wa Yahudi nĩ kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ. Ciakinya thaa 9 gũkĩgĩa na gĩthingithia, naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma, nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Juma theru tũgathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba. Nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tũkanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, Nairobi. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno. Mũkumiei na thani ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Cokanĩrĩria ya Isiraeli. Othe mathiĩ kũu Mizipa. Nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbathi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu, na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie gũkũ Inoro TV. Umeninua. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Aca we. Irio to gĩtheri. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Ni rucini rwega, rucini rurathime. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Nitagwo Michael Njenga muthenya ni njugaga ni thayu, rekei tuige thayu ucio, thayu uria thayu ma. Good morning. Good morning, sir. Mwĩkwega? Thayu. Umuthi ndĩrenda tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa ũkũria wa matũra. Siasa nĩ irathiĩ itwarĩtwo nyingĩ mũno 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 mũno, no tũkariganĩrwo atĩ ona tũkĩhũraga siasa ũkũria wa harĩa ũrĩ we hau wĩikaraga very very important. No nginyagia ũmenye MCA waku areka atĩa, no nginyagia ũmenye MP waku areka atĩa, na no nginyagia ũmenye mawĩra mao nĩ marĩkũ. Ngũrani ya mawĩra ma MCA na MP waku nĩ marĩkũ. Ũguo nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna atongoria rũcinĩ rũrũ na nĩ atongoria magũkuhĩrĩirie mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna MCA wa kuma kũrĩa Kĩhũmbũ-inĩ ward. Karibu sana Mheshimiwa Gacimu Ngai. Geithie roreri rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie eroreri aitũ othe a tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, na njokie ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtũkinyĩria matukũ maya na mũthenya wa ũmũthĩ. Na njoke njuge tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ nĩ ĩkaga wega mũno, ĩmũrĩkaga maũndũ, ĩkahe Wanjikũ chance ya kwaranĩria na mũthikĩrĩria kana na mũtongoria wake. Na oho ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ mwanake tũrathika mũthĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndũnyũ ya Cege, ũrarwarire kansa yambĩrĩirie ta gathundo ũguo, na nĩ ĩracokire yakinyĩra ũgwĩtwo Kanaĩ, tarĩ kuo mũthenya wa ira gũconsole family ĩyo. Na njuge ũmũthĩ nĩguo tũramũhurũkia. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ na ngĩra mũikari wa Kĩhumbu-inĩ nĩndĩmũcokagĩria ngatho tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ rĩa gũthura, na twagĩthiĩ kũrĩa Murang'a arĩa tũthurĩtwo nao magagĩthura ta deputy speaker ambunge ya Murang'a, na njĩraga andũ a Kĩhumbu-inĩ ndĩmaroraga ta iria rĩ riko. Niĩ njũĩ tu mũndũ ũmwe wa kuma Kĩhumbu-inĩ, rĩu we wĩ wa kerĩ. He mũndũ twarutaga wĩra nake wetagwo Geoffrey Wachira, arĩ sports anchor. No ĩndoĩ tu nĩ enjoyagwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Louis Otieno. Atinda akĩmwa Kĩhumbu-inĩ. Kĩhumbu-inĩ nĩ kũndũ kwĩ ngumo nene, na njuge nĩ gũkĩrĩ andũ ega na mendete thayũ. Andũ a kũu gwitũ mabataraga ũmarore na ũmathikĩrĩrie, tondũ wĩra wa mũtongoria especially mũtongoria wa macinani nĩ kũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arenda. Ũngĩthikĩrĩria Wanjikũ ũcoke ũmũrutĩre wĩra na mũikaranie nake wage kũmũrĩra, mũtingĩũranwo nake. He tabarĩra tũreka ya matũra-inĩ kũmenya marĩtwa mamaanishaga atĩa. Kĩhumbu-inĩ ĩmaanishaga atĩa, kana no rĩtwa rĩa hene? Kĩhumbu-inĩ generally nĩ handũ he igũrũ. Nĩ kĩhumbu ũngĩrora nĩ kahumbu kanini na kĩhumbu kĩnene. Rĩu gitũ nĩ kĩhumbu kĩrĩa kĩnene kĩ handũ igũrũ. Ona no kuo kanitha wa PCA wambĩrĩirie andũ egwĩtwo Kĩhumbu-inĩ, hau market kanitha twĩrĩga kũgĩaka kanitha wa kifahari, nĩ kanitha ũmwe wa makanitha marĩa rĩu makĩrĩ mathaka mũno thĩinĩ wa matũra ma nakũu gĩcagi-inĩ. Oh, brilliant. Na kũu kwanoima maũndũ maingĩ. Ona the legendary Amini ũrĩa warĩ mũthamaki wa kũrĩa Uganda, Idi Amin. Idi Amin. At a certain point nĩ twĩragwo nĩ aikaraga kũu Kĩhumbu-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩmemendaga andũ. Ndanjĩrĩirie. Acokire kũmemenda andũ athiĩ kwa Uganda. Koguo nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ gũkĩrĩ thayũ. Ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ maingĩ, tugaga mũtongoria athurwo bata nĩ arute wĩra. Na nĩkĩo gĩtũmĩte njikaranie na andũ acio. Mathurire rĩa mbere ndĩ kamwana kanini mũno. Ona twathiĩ kũrĩa kwĩhĩtithio andũ moragia Mutumia ũrĩa tondũ maitũ nĩ akĩndwarĩte na tondũ nĩ kana karĩa kanini gake rĩ, Ĩĩ. no nĩkĩrĩga kũhurũka rĩ. Oh, pole. Andũ moragia ĩ kamwana karĩa nĩko gathurwo kana nĩ nyina. Rĩu meciragia atĩ mũtumia ũrĩa nĩ athurwo e mũkũrũ mũno. Ĩĩ. Matingĩciria atĩ nĩ kamwana karĩa. Na congratulations. Thank you. Muno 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 muno. Nyingĩ twĩna Mheshimiwa Grace wa City. Karibu sana. Asante sana Mike. Twĩrĩgaine o gatene. Nĩ tũhurũkangĩte, it's been a minute. Kanyenya-inĩ nĩ kĩmwatũkĩria. No thayũ na tuko kadi. Mũko kadi. Tuko kadi kanyenya-inĩ. Ehe. Na ndagĩkena nĩ gũgĩũka tabarĩra ĩno ndimĩrĩga. Ĩĩ. Na kĩrĩ tabarĩra njega ndĩmwĩraga Inooro nĩ rĩnoraga maũndũ maingĩ. Na nĩ ngĩkenaga mũno ngĩũkĩte gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ ũkuona ona nĩ twakĩheo gĩkombe kĩa ndubia. Ĩĩ, gũkũ tũ Ĩĩ. gũkũ no nginagia. Koguo nĩ ũhoro wa mũguo. Na niĩ nĩ ngũgĩcokia ngatho mũno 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 nĩ gũka tabarĩra ĩno ũmũthĩ nĩgetha twarie cia matũra kũrĩa tumaga na kũrĩa tũikaraga. In fact nĩ ndakena mũno nĩ kũgĩa gũshare platform na mũtongoria wakwa haha na mentor wakwa na nĩ mũnene wakwa kũrĩa bunge. He is the deputy speaker na niĩ ndĩ speakers panel. Oh. Koguo rĩrĩa atarĩ kuo nĩ aheaga mweke ona rĩmwe rĩrĩa ekuo nĩ aheaga mweke Ĩĩ. nĩgetha ngĩre andũ as many as of that similar opinion say aye. Aye. Ĩĩ, na experience ĩyo nĩ ĩkĩndeithĩtie mũno. Wa Ehe. mbere nga understand kũrani bunge na kũmenya mawatho na mĩtaratara na nĩgetha ona ngĩ prepare na kũshapwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩũka manene thutha ũcio. Koguo nĩ ngũkena mũno ona ngĩonete senior wakwa tũgĩshare platform. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ ngũrangũrĩte ti ũrĩa ndarĩ ngĩingĩra. Na ningĩ heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mwanake ũcio wagwĩtwo nĩ Mheshimiwa Gacũi. Nĩ ararĩ mũrata wakwa na niĩ ndĩramũmenyete na nĩ tũrathiĩte gathabarĩ nake na no tũgũgĩthiĩ kũmũhurũkia nĩ tũkũrĩkĩrĩria thabarĩ yake ithaa rĩngĩ twauma haha. Kũrĩ mũrata wakwa ũngĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Jane wa kũrĩa Kahuhia nake atigĩtwo nĩ mũciari wake mamu wao kahurũkio mũthenya wa rũciũ nake no gũkĩenda kũmũhe ndũmĩrĩri ya macakaya. Wa mũico nĩ ngwenda kũhe ndũmĩrĩri ya macakaya andũ a kũrĩa gwitũ ici ciĩ kũrĩa nyumĩte. Ndũi-inĩ, kũndũ gwĩtagwo ndũi-inĩ kwarĩ na nyamũ yarĩ kũu ĩtamenyekaga ũrĩa ĩtagwo koguo andũ moranagia nĩ ndũ nĩ ndũ ndĩamenyekanire ndĩaumire menyekanĩte Ndĩaumire nĩguo ĩmenyekanĩte. njĩragwo Ehe. nĩguo ngĩtuĩka nĩ ndũi-inĩ kũrĩa kuonekaga nyamũ ĩrĩa ĩtaramenyekana nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ĩrĩkũ. Na gwĩ cũcũ witũ ũhurũkĩte wĩtagwo cũcũ Njoki wa Maina na tũkamũhurũkia Saturday. Mamu wa Karagaca, mamu wa Theuri na nĩ andũ my neighbors na arata akwa mũno makĩũmĩrĩrie hamwe na arĩa angĩ othe mehereirwo nĩ andũ ao hihi tũmoĩ na tũtamoĩ kaunti-inĩ ya Murang'a bũrũri-inĩ andũ aitũ momĩrĩrie na gũkĩgĩe thayũ bũrũri. Ihoya rĩakwa na ũrĩa hunjagia oro mũthenya na nĩ njiguaga nawe ugaga o thayũ. Thayũ, thayũ. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ bũrũri witũ ũgĩe thayũ tũkĩrutĩra andũ wĩra ũrĩa matũheire nao makĩruta mawĩra mao ma o mũthenya na thirikari nayo ĩkĩruta wĩra wayo kũgĩe thayũ bũrũri-inĩ. Itũra rĩa gwaku ndarĩmenyire ndĩ kamwana kanini nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwainagwo. Ĩĩ nĩ Mũcaimo. Reke tũkwĩre Mũcaimo watũtwara kanyenya-inĩ tũko rĩu kairĩtu kau nĩ niĩ. Rĩu kairĩtu kau nĩ Kairĩtu kau nĩ niĩ. Atirĩ, tũrathiĩ ũguo tũkĩmenyaga matũra nĩ ndĩrenda mũno kũria andũ matũra mao mamanicaga atĩa. Kanyenya-inĩ nawe manicaga atĩa? Nĩ ngũikara thĩ na athuri a kũu Ĩĩ. na nĩ tũraikarĩ twambĩtie gũikara thĩ tũ find out mũmenye tũmenye kanyenya-inĩ rĩokire atĩa. Ĩĩ. Na nĩ itũra rĩkĩrĩ ngumo na nĩ itũra narĩo rĩkiumĩte o andũ na nĩ itũra rĩu rĩkĩhanĩte city kuma mahe wĩra Ĩĩ. wa kũmatungatagĩra ndamerie ngwenda kũrĩtua city ona rĩ kũraihu Ĩĩ. na rĩtikĩagĩte kaũndũ kamwe kana twĩrĩ twĩkĩte ga gũtũma itũra rĩu rĩcangarare na rĩkĩgĩe na mbica rĩu njega na thaka Ĩĩ. bũrũri-inĩ rĩu nĩ rĩũĩkaine wegega tondũ kairĩtu kau ga kanyenya-inĩ nĩ karamatungata wega Asante. na kamatungataga kamendete getigĩrĩte Ngai na gakĩmathikagĩrĩria. Okay. Nĩ twaigua. Ĩĩ. Nake mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ tũwaine twĩ vijana. Twĩ vijana. Na rĩu ndona nginya wĩna mbuĩ. Nĩ gũtungatĩra andũ a CBD. Mheshimiwa Mwaniki Kwenya. Ndakwĩra. Karibu sana. Asante sana. Karibu karibu Kĩmũrĩ tũtiĩrĩgaine nĩ mĩaka mĩingĩ. Thengiũ mũno. Magaithie rũcinĩ rũrũ. Thengiũ mũno Inooro TV na eroreri othe a Inooro TV na Kenya othe harĩa marũma na mostly ngeithia andũ akwa CBD Nairobi gatagatĩ kuma Museum gũthiĩ nginya Gĩkomba gũthiĩ na River Road acio othe nginya andũ a Nyamakĩma guothe ndĩmũgeithie ndĩmwĩre ndĩmwendete na thengiũ nĩ tondũ wa kũhe wĩra wa kũmũtungatĩra ndigatiga kũmwĩra nĩ thengiũ tondũ niĩ ndahoete gĩtĩ mũno gũkĩra andũ aingĩ haha ndahoya gĩtĩ kĩa mũmbunge no mũkĩnjĩra nduĩke MCA kwanza na nĩ ngoretwo ngĩmatungatĩra njuge nĩ thengiũ Na ngũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra harĩa tũthĩkĩte ũru mũtuohere, no niĩ wendi wakwa nĩ gũ make sure atĩ ndacenjia mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ na andũ aingĩ a CBD, tondũ gwitũ nĩ wĩra ũrutagwo. Gwitũ nĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Andũ aya othe matigaga matũra mao magoka gwakwa taũni almost every day, na nĩ wĩra mũingĩ na nĩ mwega, na nĩ mona ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka taũni kwathiĩ kwagĩrĩte. Njoke njĩre arĩa mahutĩtio indo ciao, mostly arĩa mahutĩtio nĩ floods kũrĩa Grogon na biacara ciao cigĩthũkangio nĩ maĩ, ndĩmwĩre pole sana, na nĩ ndathire na ngĩtembea kũrĩ inyuĩ. Maũndũ maingĩ no mũndũ no arigwo ũrĩa angĩhota kũmũteithia, no no ndĩmwĩrire Ngai ũrĩa ũheanaga kĩrĩa kĩorire hĩndĩ ĩyo ya mbura, Ngai amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ. Andũ a Gĩkomba arĩa mauga tonire biacara ciao cigĩ Hwaĩ ira maratindire me moete mathĩgĩ. Moete mathĩgĩ. Nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno, na nĩ gũkoretwo na project nyingĩ mũno cirekwo cia gũthondeka mathoko. We are doing 20 markets in the whole of Nairobi County. Na andũ mũno mũno nĩ mahaitaga kũrĩa gũtarekwo wega, no njuge kwĩna mathoko maingĩ mũno makĩtwo na nĩ megũthiĩ na mbere na gwakwo. Niĩ hakwa ndiendaga focus na negativity, though ndĩmwĩre pole sana, tondũ ndamenya thaa ici kwĩna family citarĩ na gĩa kũrĩa. Kwĩ andũ aingĩ, andũ aingĩ kwa aingĩ hawkers madipendaga na kĩrĩa marona mũthenya ũcio. Kwĩ andũ mathũkũmaga 500 nĩmo marĩhũthĩra fare na nĩmo marĩrĩo kwao. Ndĩmwĩre pole na ndĩhoke thirikari ĩrĩa ĩho tondũ nĩyo ĩraruta wĩra thaa ici ya county government na national government, ma make sure andũ acio nĩ matuĩka settled very fast, mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, tondũ matũraga na from heart to mouth. Yes. Nĩ mũraneanire thirikari yanyu maũndũ mamwe ma thirikari yanyu ya county ya Nairobi, na andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno kuga aca tũrona tarĩ kuoywo mũroyo ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko aneanire thirikari yake. Ta twandandũre tu o hanini, nĩ atĩa mwĩkĩte thirikari ya county ya Nairobi na thirikari nene? Ngwĩciria maybe 6 months ago nĩ twendire kũ impeach governor Sakaja, twarĩ amwe macainĩte signature cia kũuga ehere, no rĩrĩa twathire kũmũ impeach nĩ twagĩire na a lot of dialogue na president na former the late prime minister nĩ etirie andũ ake, ithuĩ Kenya kwanza tũgĩtwo tũgĩikara thĩ na president na tũkĩmwĩra mathĩna marĩa twarĩ namo, na tũkĩ highlight ũhoro wa lighting, tũkĩ highlight ũhoro wa insecurity, tũkĩ highlight ũhoro wa takataka, na tũkĩ highlight ũhoro wa development ya mabarabara na pending bills. Maũndũ macio mothe marĩa tũrire president nĩ atũririe kĩũria gĩtũria kũingata governor Sakaja nĩkuo gũkũgĩa na solution. Na rĩrĩa governor etirwo tondũ mũthenya wa mbere twagire kũiguithania tũkĩrwo tũthiĩ, mũthenya wa kerĩ president nĩ ahũthĩrire wisdom yake agĩta governor Sakaja na agĩtwĩta akĩmũthomera maũndũ maya mothe twa highlightĩte, na governor akiuga ndakoragwo na mbeca cia gwĩka maũndũ macio tondũ Nairobi nĩ nene mũno. Na ũngĩrora Nairobi kwaria ũhoro wa ma, the expenses kana mabataro marĩa makoragwo magĩbatarania Nairobi nĩ maingĩ mũno, na twakorire pending bill ya over 100 billion. Cheka mbeca iria cingĩra thĩinĩ wa Nairobi nĩ 1.7 billion per year, no mbeca iria tũhotaga tũheaga mũcara nĩ 1.5 billion, so milioni 200 no cikoragwo ciĩho cia gwĩka development. So na rĩu mbeca iria tũrarogota own own source revenue. Yeah, own source revenue. So wageri kũ balance kũrĩha pending bills, gwĩka new projects, gwĩka ma WDP, kũhe andũ bursary, kũrĩha andũ mĩcara, kũrĩha thitima, mbeca icio citiganaga. So nĩguo president atũririe augire no ende onake gũkorwo a part ya gũteithia Nairobi, tondũ rĩrĩa mũrauga bũrũri nĩ ũrakũra ũtangĩkũra Nairobi na mostly gwakwa thĩinĩ gatagatĩ gwakorwo gũtirĩ na barabara, gũkorwo gũtirĩ na mataũ, gũkorwo gũtirĩ na security, takataka ndĩroywo, ona ũngĩthiĩ ũthondeke kanyenya-inĩ ũtambĩte gũthondeka CBD andũ matingĩona maendeleo. Tondũ gũkũ nĩkuo cemanagia ithuothe aya heshimwa matindaga kuo, ambunge othe, magavana matindaga gwakwa wodi, koguo gwakwa nĩkuo kwambe gũthondekwo mbere kwa gũtanamba gũthondekwo. Nĩkĩo president araugire ona atarĩ part ya county government nĩ ekwenda kũgucia mbeca kuma national government oke arute mawĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutwo nĩ county government, na gũtirakĩrĩ na ũndũ wa constitutionally gũtirarĩ na ũndũ ũrathondeketwo atĩ mbeca cingĩoywo thĩinĩ wa national government ciũke cirute wĩra thĩinĩ wa county government. Na nĩkĩo magire na kĩndũ gĩtagwo cooperation. Andũ hau nĩo mahĩtia tondũ mareciria nĩ thirikari ĩroyo, gũtirĩ thirikari ĩroyo, nĩ CEC okorwo nĩ wa roads na chief officer wa roads na national government ĩrute andũ ao na ithuĩ tũrute andũ aitũ moke mauge barabara ya River Road ĩna thĩna, ĩgũthondekwo atĩa, mbeca cirehwo kuma national government ciũke support wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutwo nĩ county government, na nĩkĩo tũraheirwo 80 billion cia kũruta mawĩra macio. Njĩre andũ mbeca cikoragwo ciĩho, tũrĩa tũrekwo budget ti atĩ nĩ mbeca cikoragwo ciĩho, nĩ mũbango cibangagĩrwo ũgatuĩka wĩra nĩ warutwo, mbeca cigacario kũna nĩguo ciĩke atĩ. Koguo budget ĩyo no nginya ĩkorwo ĩkĩ incorporate thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo mwaka ũkĩo ũkĩanjĩrĩria financial year. Andũ aingĩ mena meciria ma ona hatirĩ bata wa gũkorwo twĩna county ya Nairobi, kaba county ya Nairobi ĩkorwo just a city, it's a capital city, gũcokwo kũ county ya Nairobi yeherio tondũ angĩkorwo o president woka nĩ arĩũkaga gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ, inyuĩ mũcokio no mũgĩtigare hihi mũkĩrĩ ndiũĩ kana mũgũkorwo mũrĩ o MCA kana nyingĩ mũgũcoka harĩa harĩ hĩndĩ ya mayor. Nairobi ĩkĩeherio, ĩeherio gũtuĩka county. Ngwĩciria people need to understand, andũ nĩ nĩ kuelewa kuga atĩ tweherie county ya Nairobi is not the right word. Ngwĩciria management ya county government ya Nairobi nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgĩa na mwerekero ũngĩ mwerũ. Maybe onokorwo nĩ gũkũrĩthuragwo governor, gũgakoragwo na maybe mũndũ permanent, maybe the county secretary kana the national government appointĩte mũndũ ũgathiĩ onokorwo nĩ mĩaka 10 atekweherio nĩ ũndũ wa continuity ya project iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkwo thĩinĩ wa Nairobi, tondũ Nairobi nĩguo ndakwĩra ĩkaga mũndũ wo nginya andũ a Kiambu mategemea Nairobi, nginya mũndũ wĩ Mombatha there is a way akorwo agĩtegemea Nairobi, na wabici nyingĩ mũno cia thirikari cikoragwo thĩinĩ wa Nairobi. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ no tũcarie a way, tũtigua tũ eliminate county government ya Nairobi kana county city ya Nairobi, tondũ nayo ona kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũtamenyaga mekĩkaga, andũ monaga tu maũndũ marĩa matekĩkaga. That's the failure ya ũrĩa tũmbĩtwo kana ũrĩa andũ meciragia, no kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga. Ta rĩu ciana ciheagwo irio no ti mũndũ ũiguaga akĩaria ũhoro wa irio icio, gũtirĩ mũndũ waragia irio, ciana iraheo irio thĩinĩ wa Nairobi, na ciana nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi crime nene mũno ĩkĩkaga thĩinĩ wa Nairobi tondũ andũ aingĩ matigaga thukuru marĩ anini. Ũraria ũhoro wa kĩrĩa irio ici gũbidi ciana thĩinĩ wa primary schools. It is a very important initiative tondũ ĩteithagia mwana ũcio kwaga gũtĩra thukuru. Ũngĩrora ta rĩu gwakwa Mũthurwa Estate, nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa Mũthurwa Estate mũno tondũ nyendaga ĩcirio na meciria maingĩ. Kũu nĩkuo gũkoragwo na a lot of crime. Gĩtũmi nĩkĩ? Ciana nyingĩ ciaimwo nĩ gũthiĩ thukuru citũraga mũciĩ, makĩrĩkia thukuru mathiaga kũingĩra biacara-inĩ. Ona ũngĩingĩra CBD nĩ ũkuona mũciari arendia thwiti no mwana kana nĩko karateng'eria thwiti gwĩ customer. So kwĩna mathĩna maingĩ mũno tũkoragwo thĩinĩ wa Nairobi, na kwĩ maingĩ mũno tũgeria gũsort, tondũ you can imagine mũndũ aumaga Dodora, ũngĩ akauma Mombatha, ũngĩ akauma Machakos, Kiambu, othe tũcemanagia Nairobi every day. Over 7 million people arĩa makoragwo makĩ exchange issues thĩinĩ wa Nairobi. Na ũngĩrora ngari ciothe rũcinĩ cikoragwo cigĩũka Nairobi, hwainĩ cikiuma Nairobi. No you can imagine how we manage the city. It is very complex na ndĩgwĩciria atĩ no ĩhote kũ-eliminate oro ũguo, tondũ even the county government security ya maũndũ marĩa enforcement ya county government ĩkaga every day, kũngĩaga order Nairobi ndĩngĩikarĩka. Haya, nĩ tũgũkinya hau tũranie hĩndĩ ya mea no gũikarĩkaga, tiga gũkire mũndũ akĩiya kĩrĩa akĩiya mũgathe wa mea Nairobi. Mea ona agĩrĩirwo gũkorwo MCA wa CBD. Rĩu we nĩwe mea. Rĩu nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mea wa Nairobi. Mheshimiwa Gacui, nĩ ngwendaga tũigue ũhoro wa gwake na tũkĩanjĩrĩria ndĩrenda kwamba kũigua o kwa mũndũ o kwa mũndũ kũhana atĩa. Reke tũingĩre gwaku nakuo kĩhumbu-inĩ, ũikarĩte atĩa? Inyuĩ andũ a Mũrang'a nĩ twĩ nja tũmwĩroreire thĩinĩ, nĩ tũramwĩrirĩria mũno, we are envying you tondũ mwĩna governor ũroneka nake agĩtereba kũndũ kũu wega mũno mũno. Ta tũhe cia gwaku kĩhumbu-inĩ. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho na njuge o toguo waiga, Murang'a nĩyo county ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri, na njĩraga andũ kĩrĩa kĩratũma ĩtongorie tondũ ithuĩ rĩrĩa twathurirwo nĩ twaikarire thĩ tũkiuga no kinya twambe tũrute wĩra tũige ũteti kando. Na twĩna mũnyaka tondũ gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata at one point athurĩtwo MCA hĩndĩ ĩyo metagwo Kanjũra. Agĩũka ũguo agĩtuĩka MP wa Kĩharũ, agĩũka ũguo agĩtuĩka senator, rĩu nĩ gavana, na rũciũ rwake twarũrora rĩ, nĩ tuonaga rũciũ rwake Ngai angĩmũteithia rĩ, tena rũciũ rwega thĩinĩ wa leadership. Na ndĩreciria nĩ njĩraga andũ maita maingĩ gwitũ kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩthiĩ ũguo nĩ tondũ gavana ũcio nĩ ahotaga ku understand maũndũ marĩa Kanjũra atwaragĩrwo. Tondũ nĩigua CBD, mheshimiwa wa CBD nĩ araiga mathĩna marĩa mothe akoragwo namo. Rĩu mũndũ ũyũ agĩkahaica akinya harĩa atuĩke gavana rĩ, nĩoĩ mathĩna maya. Koguo wakora Madam City akĩmũhe mathĩna ma gwake Kanyenya-inĩ ward rĩ, nĩ kĩndũ we mwenyewe arahota ku understand. Rĩu niĩ ngĩcoke thutha njuge kũrĩa gwitũ Kĩhumbu-inĩ, niĩ ndambĩrĩirie gũthurwo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kanjũ. Kanjũ ya mũico tũgĩũka devolution, na nĩngwenda kwamba kuga kwĩra mũheci wa CBD ona niĩ korwo nĩ kũrio gwakwa, tondũ ithuothe tũkoragwo na interest ya Nairobi, tondũ mũndũ wothe oigaga nĩyo capital city. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũrerĩtwo no gũke referendum, niĩ korwo nĩ niĩ njathanaga Kenya, na korwo no hote kũhoya mahoya mangĩingĩra thĩinĩ wa atongoria na Akenya othe metĩkĩre, Nairobi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ county. Tondũ rĩrĩa ĩ county rĩ, andũ mathurwo rĩ, gũtiakĩgĩa ũteti. Kwagĩa ũteti rĩ, nĩ ũrĩkora majority ya MCAs me mũrengo ũrĩa ũtarĩ na thirikari ĩrĩa gavana athurirwo nayo. Rĩu ngucanio icio ciothe nĩcio irehaga mathĩna macio. Njoke hĩndĩ ĩyo ya kanjũ, na nĩwe Mike nĩwe weka mũno tondũ nĩwagweta hĩndĩ ya mayor. Setup ĩrĩa yarĩ kuo tũtanoka devolution, kanjũ nĩ ciarutaga wĩra wega mũno. Kĩrĩa citakoragwo no resources. Tondũ okorwo nĩ kanjũ yatongoragia nĩ clerk, clerk nĩ mwandĩkwo wa thirikari, nĩ mũndũ ũhana PS, na nĩwe wa implementagia maũndũ macio mangĩ. Mayor na maciamani ma kanjũ rĩ, marĩ andũ political. Agũka gwa kahinda kau athurwo, akainũka. Councillors hĩndĩ ĩyo marĩ policy makers. Na niĩ nĩ ngwenda kuga itegwĩtigĩra. Andũ arĩa mahũraga devolution thaa ici, mahũraga devolution tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, devolution ĩngĩrorwo wega toguo Mũrang'a kũhana rĩ, nĩ wakagi. No ya Nairobi ndĩngĩruta wĩra toguo ya Mũrang'a ĩngĩruta kana ya Kiambu. Rĩu koguo niĩ in future matukũ megũka korwo no metĩkĩre Nairobi ĩkorwo ĩratongorio nĩ mũndũ onokorwo ĩkorwo e appointee wa thirikari nene. Tarĩu kũngĩrĩ na appointee wa atĩ nĩ minister fulani kana kiwango fulani kĩratongoria Nairobi rĩ, rĩu president ndangĩkorwo na hinya wa kũrehe mbeca. No arrangement ĩno mararehire ũngĩmĩcoka kĩwatho-inĩ, thirikari nene gwĩka maũndũ marĩa devolved, marĩa me ma county, ũcio nĩ mũgarũ na watho. Na ndaigua ũguo ta mũndũ ũikarĩte mũno, ndiũĩ legal framework ĩrĩa marahũthĩrire, no ndaigua ũguo ta mũndũ ũikarĩte thirikari-inĩ kwa matukũ maingĩ, na tugaga experience nĩyo the best teacher. Koguo no nyende kuga onao metĩkĩre gũtirĩ kũndũ magathiĩ, tondũ ona ũngĩgĩthurwo wĩrwo nĩ wathurwo na no atuĩka policy maker rĩ, no harĩa igũrũ gavana ti wa gũthurwo, nĩ appointee wa the sitting national government rĩ, ĩyo no ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ njega. Niĩ nĩ ngwenda gũcoka back Kĩhumbu-inĩ, njuge kũrĩa gwitũ Kĩhumbu-inĩ ithuĩ o toguo ndakwĩra tũigire Mũrang'a, ithuĩ tũigire nĩ tũkũruta wĩra tũtekwenda maũndũ maingĩ, no mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rigi rĩ, ndũkĩrorete gũkinya. Nĩguo werekeire. Ĩĩ, nĩguo twerekeire. Rĩu ingĩgweta kidogo maũndũ marĩa twĩkĩte Kĩhumbu-inĩ, niĩ rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ rĩu ĩno na Irũngũ wa Kang'ata, ndetire andũ a gwitũ Kĩhumbu-inĩ mĩcemanio 3, o location ngĩmeta mũcemanio. Tũtanathondeka CIDP document ĩrĩa ngaidaga county mĩaka 5, niĩ ndambire gũthondeka ka CIDP ga gwakwa, tondũ Mike kĩrĩa gĩtũmaga atongoria aingĩ magwe mathabu nĩ gũkira ũguo wakoma ũkarota kĩũndũ kĩrĩa ũrenda gwĩka gwaku, ũgokĩra ũgeka. Andũ acio makaga kũũni project ĩyo, tondũ rĩngĩ ũramekĩrĩra bara na mekwendaga maĩ, ũramekĩrĩra kĩndũ kĩngĩ na tikĩo mekwendaga. Rĩu nĩ gwitũ nĩ ndaikarire thĩ ngĩka mũcemanio ũmwe kũrĩa Mũkũrwe CDF Hall, ũngĩ Kĩhumbu-inĩ Catholic Hall, na ũngĩ Kĩũnyũ Catholic Hall. Andũ makĩ down maũndũ marĩa mangĩenda twĩke na mĩaka 5. Maũndũ macio mothe nĩmo ndoire ngĩtwara magĩkĩrwo thĩinĩ wa CIDP. Rĩu o mwaka financial year njĩraga andũ tũrekire maya na maya na maya tondũ nĩtwamaheire priority. Koguo o mwaka wa thirikari nĩ njokaga harĩa CIDP nĩ itũ ya ward ya Kĩhumbu-inĩ ngarora maũndũ marĩa twĩkĩte. Na tũgagĩthiĩ ũguo. Mwaka wa mbere tũgĩka marĩa twekire, macio no tũhote kuga nĩ ma mwaka wa mbere. Mwaka wa kerĩ he marĩa twekire, mwaka wa gatatũ Kinya mwaka wa gatano. Kĩrĩa gĩatũmire njuge tũgwĩka ũguo nĩ tondũ